We mwega, thank you na welcome once again. Guku kwita kwa Joel Barton official UK YouTube. Muthenya uge mwega twacemania nie nawe theini wa channel eno ya Pastor Joel Barton na ne thank you ni tondu ni ukoretwo uturumirire muno makeni turacokia ngatho ni kamweke gakaru ni ngai atuhe nigetha tugomane twi handu hetagwo Parkshot guku ni England na ni turacokeria ngai ngatho ni tondu wa neema na kibali ambacho Bwana ameachiria juu ya maisha yetu. Muthenya wa umuthi ndina gikeno muno makiria ngikurehera mugeni. No korwo hi mwanago mana no korwo hi ni umoi kandu moi no ndina mugeni wa mwanya muno umite Kenya na niwe ngwenda akugeithie akwire maritwa make na akwire atanoka guku aikaraga ku na kuria ciarairwo na nigetha tukimumenye tu o hanini na nigetha ngai witu athi na mbere na guturathima. Ni undu ucio mugeni witu karibu geithia mwiroreri mwira maritwa maku umwire umite ku na nigetha tukumenye tumenye ka rugano gaku kidogo. Thank you. Tukamba kiti maundu maingi ni karugano kidogo. Sasa mwiroreri ndakugeithia maindaini maya maritwa makwa ni Dennis Ndegwa. Dennis Ndegwa wa Ngigi. Riu Ngigi ni muthe? Ngigi ni awa. Okay. Oh yes. Gigene awa. Gigene awa. Ngo na ndauga. Kyo giko na kigwete tene. Ndege ya kuria theini. Eh? Leo Dennis. Dennis uko anyu niko. Wito niko ura gwetagwo Murang'a. Oh. Eh. Kuria kwa mwangi wa iria. Kuria kwa mwangi wa iria. Eh, no ru thaici ti mwangi wa iria. Asa no kwa mwangi wa iria. Oh, no gwake. Ona gwake gava no ngi. No gwake ma ngombe. Murang'a tu ino kwa no no wira. Ndikio gigi muwi. Ah, ndio ndungi. Ehe. Ko governor iteta ko kangata ni kangata mwito ne handu heta kangata ole wa marwa ndio oh yes aha mwito ne handu heta ko saba saba ni town ito iria tugaga broti o broti kula kenya tukiwa broti nage ko ke gada bada ba da a kiwa wa kiuga ri na fala fa ni go town ito okay itura leta ko rwanganga wanari igwa ri ya gadara igwa itura le ara ganga ku ni ku mo ni ganga ciari nyingi kau karogano didanyi ta wega ugo ni tugwetha guka no ngimya no ni athire o ni aurukire na gikomi ohoro na ni agithire tena mana ugo ru ni twihoke kwa kithina nganga ikurumetara wa nganga ru no kwihoka tuge ru na ru guthomera uthomeri oroku ugaire oroku thomeri oku ru tagwa mumbu primary ehe githomera high school etagwa kagwathi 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 iri ona baletwa mahana ta kuri ru ino ro loku dhafa dhafa no ndo akiguire Kukua, diku wa ndago yile. Nogi thoma toa toa rana go. Nado kukua ndwa hito kire. Diku wa ndago yile, diku wa ndwa hito kire. Nogi thoma mo tia nyita naga. No horo wa githo mo tia rako wa jamburno. Ito nore. Ege ato ikaragire, alo gya kinyire ito ikarira kidogo. Dekore hede kinyaga ta hede yo. Na ngainomwega ndo na riu ona okoro githomo riu giakinyira ugi ikinyire utugi wa ngai no kuiganire no jigarete na ni ukumenya andu are metagwo Dennis ti andu anini ti andu anini tondu ni kuririkana he mundu wetagwo Dennis Songweso na he mundu gwitagwo Dennis Itumbi no igwa riu na riu nawe na riu na andu acio ni ti anini ti andu ara tutire ingi na mutire ingi tutire ingi muri andu matare ingi muno choose and few choose and few Yeah. Ah, good. Oguo riu Murang'a ni kwanyu. Murang'a ni kwa gwitu gukurira na wakura. Ndakura. Wacoka wakinya handu riu waigwa riu ndu ni wari mone maisha ma mushi magishagi woka na Nairobi. Utana kinya hauri. Eh. After shukuru. Eh. Ni ndambiririe wira. Ni hurite mbisa muno. Oh. Ai. Mbisa isi cia mundu wa mbisa. Ni muhuri wa mbisa. Eh. Esa kamera ma. Gidi eh. Gidiye wira ini. Eh. Kona wira wa mbisa wa gukwa ka print. Riu no kuria Murang'a. Saba saba. O hada thaba thaba. Ona studio ere ho ginya ala isi ungikinya hau gitago best studio. No ya operate. No era operate. Wow. Ni my sister ome operataga. Wow. Oguo wira ucio ni ndike urutete. Wa hura mbisa. Eh. Thaba thaba. Hau thaba thaba ri gi siria gi igwa he undu ngijika. Eh. Ngihiguraga studio. Oho. A studio lu kani ni thaino a studio naiwa tu mo studio ikura lu kae kani ni ya ku recorder ando nyimbo ehe that's where le to ina ambiririe okay ya kwa ya rwimbo ndambiririe the producer itana tuika muini to ne ngumenya be muini na ne uinite nyimbo ciganona
ni ngai na ni nyimbo iturathimaga muno makiria dikano tuhutirie ifungo cigire kana by the way na we na album cigana so far ngidi na album no ndina nyimbo kadha we na nyimbo kadha singo singo sigana da kageria singo ni nyine terubota gugadore kedo mothe igugate dokagia nigege koyo negire gotire moni nimokea denoyo mokono mothe no akahida kanini turangai ni thengio e rwimbo ru brother no aruinete thengio ma rwimbo ru no aruinete tu turangai okiruthikiriria ugwo ni iguaga rwimbo ru ni rwainetwo ni mundu wiro hoini nema e ti mundu okiria ugwo akugana ni nguina agithe studio mundu efangite mundu efangite e ndaga tugatwo ni ngai nema ugwo ru we muini no re producer de muini na de producer mhm ugwo horocio da mabiriria hau saba saba mhm tugitindika tugitindika mhm ginya kedu mwaka wa 2017 mhm no 2016 ni 2017 githama githike no ndabia guthonga ri aya no roka ni ndu masaba saba ndoka keno keno ngiruta mwaka wa 2017 na 2018 ngigwa keno ni kwa ni neema yake no ne athira ni neema ne kijaga handu igathira by the way tuthie tuthiete githie bypass ala ruiru ala no andrathi tukuririe gicuka turake ciaku aga cie sawa Tuwathi bypass girutanga ugituika ri bypass ni ramaramio uguhara tuigite studio ituika ni heko momoro ndira gwathona kwa ofara uguo I tugithama mwaka wa 2019 igithira tugithie haria kimbo kimbo twaruta wira kimbo yake thurai o ya ruiru uguo tugicoka thutha hanini okay. Kumia hau neho ndaruta wira nginya mwaka wa 2022 kumia hau ngithiĩ kũrĩa gwĩtagwo Fine Tune School of Music kũu wathire rĩ kũu ndathire 2022 tondũ nĩ ndĩrona nĩ mũinĩte na Ciru na ndikana nĩ rwĩmbo rũrũ mwainire nake ĩhĩ tiru tiru rũ nĩ hena cio cigana ona okay. Na rumba ina na Ciru wambite guthie mukonana kana mwamenyanire Ciru twamenyanire nake 2017 aya road show okay ethe to road show emoini guthi guthi na nitite to road show we moini guthi guthi de moini wa itura ri tuke gomana akeigua rwimbo ake juri rwimbo wa huri rwimbo ngimara ni de huri ni no ni no ni mwene no ni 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 mwene mwadeki siobe akedira ni de studio no nyede muke muthuri wake riu ni producer wa Ciru ya kidira no ile tsamanie twarangie tungihota na turute wira ya kumi hau tokia bia kuruta wira nake mwaka ucio wa 2017 okay mutukole no tukiruta wira nake kuma 2017 no fine tune daigerire ku full time okay. 2022 okay 2022 ni gurwa igerire rasmi fine tunes record kula kwa Ciru aji wagikara 2022 okay to record agira nyimbo wega tondu ona rwakora mushango rwo kurekondera guku toka 2023 da mire ku mweri wa gatatu niguo imire fine tune ugithie ku ni undu wa tuma shughuli ku kidogo o mihango ya hapa na pale hapa na pale okay I. okay ugitiga riu ukihera riu ukihera ukihera studio kidogo wabe hangania na maundu meri matatu yabe hangania na maundu meri matatu ndwĩ no nginya mundu agibange no nginya wibange na no nginya uhange na riu thutha wa gwibanga ti niĩ tutikĩrĩ nawe ha rĩu wĩ gũkũ bas gũkũ gwĩtagwo London
Gutago London. Gugitago UK. Yes. Gugitago Maju. Maju. Leo tajira atiriri. Woka atia guku. Kundu guku ri. Dokire otungata. Ni ya. Dokire otungata. Tutaithiririo ni mutungatiri. Tago Reverend Steve. Ya. Yes. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ tondũ mũndũ agĩkũra e maũndũ maingĩ akoraga na ũkaigua wĩ maũndũ nĩ wakirĩte mĩaka yoko na nĩ kũrĩ hĩndĩ ngai agakũnenehia kana akwaramie akũrĩte bũrũri wanyu agũtware bũrũri thene nĩ eke ngwĩre andũ arĩa kuma fine tune rĩ ngũcokie thutha rĩ nĩ gũkoretwo na andũ aigana ũna makoretwo magĩũka na rũciũ makoretwo magĩũka UK othe niĩ ndehaga No, did I think you would be a potting gazillia at the Nino joke? Oh, well, he had done a robot again. Namabagi, Gamakinia, Okamakinaki, and I gave a soca. Eh, now Kakuamolo Gamutia pot. Gianavi, Natuna Dena. Did I have a problem? When the Yomu to a Musi, quite a friend. Okay. Natimoyashiro GP. Nehoda Giria Tiri, Girome, Tadiaga, and Ramina, and we would get it. Ni fati uko ngithie next ah ni ndaugirio na kanwa gaku kube horosi wari utuike ma ala wari ukinyanire ugo ni cio ni cigo iria ciragwa cia kanwa ka mundu cio cia kanwa ka mundu na ire hinya na we boyga ta itheru ndaugirio guo aithako gutari ithako kumira we ta thianga we ndo ugirite ani nyumbaga ndo ugirite haje ndege ni gundarire ngahwa keyboard to ni ngahu riu oh ngahu ndo wari ka yaku ni wari mbere ya oho kuma ndu thianga to ni we ujigite ehe ugo reverend ne gwire uhoro ucio nake uyukia eh nyao nyao yigire ni haratwe na gwire ndeto ucio nake ciga ngoroini eh ugo hinde ni hinde ya kinyire akikinjira ndeno na ndire da uke ya dagwe tari kiroto tori ugo ukomaga uko ukona to tararo tani mudenyo ucio ndia komire wega mudenyo ure mudenyo uroka ya oyo werwo oyo dero oyo wahe report bisa ndeuma Ligu UK. Tukari yake tu boku na tu. Tunggu kota na. Tunggu gaya domo ya. Tuh ya. Oh, mana nama aku mana nama no. Wah, lagi tu. Hei, tiada ni ke domo. No, bisa ada umat. No, kau tirai bi. Tirai bi. Tirai bi dia kau ni ya. Lebih tirai bi. Nanti rasa kerja kau ikhlas. Experience yang aku ada ke? Ah, nak apa? Wei, tengah ini. Wei, kedua ini. Ni aku koma. Ndathiĩte na ndege mbere ĩyo no nĩ iria cia Kenya cia gũthiĩ Mombatha na Nairobi ndathiĩte maita matano matandatũ ũguo ndarĩ na experience ya ndege no ici nĩ cia ĩno yagũka nĩ yambire kũndica kidogo nĩ gũkorwo nĩ ndirikanaga nĩ ndokire ngĩũrio atĩrĩrĩ kana nĩ ngũkĩrĩa kanyamũ Kigwa demo hege se kumono giona. Oyo gumuira ande here kanyamu asoki ande hi. Ogo da yo gira na vale ode mulu mohotu. Wale na kala kusiaku. Ei a uru. No ne a iri da he tokio gona le marare. Kali gode kigwa tarare. Digo a gosi dia jo kenyone. Yo kore yo. Ogo ati. Man maye dere va fuki shahui. Ei na man na lao kolo. Ande kata na. Lao kolo ye kedo mude tiga gere. Mahi gode da igo. Wale na. Ni upati. Yo go ati. Tukinya Dubai. Oh, washukire Dubai. Ndashukire Dubai. Okay. Ndashukira Dubai ne donire ru andu matikurihagio. Ogwe ri ngire utuokire ru yaku ma Dubai guka hithiru iyo ayo ndarire. Ehe. Hakwende meti he na ingitunge. E donire nginyitire line. No nyitire line. But the experience was good. Yeah. Nalu twe guku. Twe guku. Twe tugatire ngai. Amen. Yes. Ri we guku na ngai ni akite wega ne tondu ni akurehete bururini bururini mugeni. Nego. Na ni tore hoka ngai o tore arathimeire Josephu kwene ogo nogo egukurathimira guku amen we na nyumba yaku korwe ho na okoro dikiro ngenya gukimirehe amen uduria riu gwendaga turikie naguo na nigetha twire mwirero ni tore na hindi wenge ni atiriri mufango waku riu nitwa we producer the producer na ni producer ga nyimbo ni producer ga nyimbo na guku okoro we kindu gikoretwo kirikiri tu bururini uyu ni aini agikuyu makenda gothondekera nyimbo ciao nego tondu andu aria mathutaga nyimbo guku marutaga iria cia
CIO. No, no, isi. Isi ni siomaru taka. Lewe isi turi isi situ. Si na dina mui gemono. Tahu ni by the way kore tu kisah dia studio. Orang kan mui eri. Nego. Gia da kuru teruo mega abo nega de tumu oke. Tumu oke. Nega da tuwa de keru ibo. Lewe uli. Mufaka wa aku na idwe lewe tai idwe tai ni tony de kiri mui ni haswali. Mufaka wa aku itu na idwa wa we na idwe. Ora tu pa kira ter. Ora kohana ne antere. Lewe tuwe goko. Nitra set up studio. Okay. Na resiria ni tugagika interview ege to studio ogwo ne atonia ndo atiri riu tutiguthunduka ringi ona nie ndi guku na no ndikirio mwini no ndirafatara kuina ikaga atia ore jibatara kuina ba yes ya riu tutithia Kenya kuina turinagira guku na kila kitu ni hapa kila kitu iko hapa ogwo twiroreri twire mwiroreri uri abi maeneo maya ma guku dakai ndo thebi na stress mudu guku gereba tukagie thina tukaria thina tu guku okoro gikindu ki mufangoini ni kiu ni kiu ya guthondeka studio ya guthondeka studio kumia riu idare ya wikitemu guthuko to set guthuko to set and we hope all the best oh yes leo gwedori ki na ciu gigire kana kimwe no koro ni kuri na mundu ngi recognize haria ringi kahinda karia mugoretwo mwina shiro na ringi leverage steve hei ndungi ki yaki guo kimwe ungi kimera hihi na arata ungigeithia na kaundu ta kaune getha hi ucoke mere mangi kuruta kundu amenya thiku ici maira mangi tumarutagira kuria gwa social media nego ri ukimere ni getha mahote gugucari na gukwariria nego ri wadira maundu maingi ni maingi ri guthi mbere Kenya bie na gucokeria gatho mundu gwito ciro a GP to ciro a GP ne wanyitanirie na reverend ya ugo ko ti ciro dingi we reverend ya na itangi we reverend dingi kiri guko kabisa igireko kuria fine tune fine tune nona uwo shiru legu mushokeria gatho undu mwe na reverend ni undu wa itwa ri matwire na makiona ne wega ground kiri ndi ukana guko ngai amurathime muno na timu ya fine tune eyo the nani tunyitanire muno nao ona na nyu ndi mwire ngai amurathime muno nyumiririe muno ndi mwire atiriri ciugo cia kanua na irĩ hinya mũnene mũno tondũ no aigua niĩ nĩkuo ngĩcoka ngĩina ndĩ rũmbo ndainire by the way ngĩra ngai anyũmbũre ta karuoya akũmbũre anyũmbũre ta karuoya ya ngarenda nĩ nyinĩte rũmbo nĩ njiguĩte nĩ ndĩ rũmbo ngarĩrwo rwerũ ngiuga ngai wauga ngagũtungate thĩ cia kũraya niĩ ngĩina ndiũ ũhoro ũyũ toĩ ndoĩni waiga gũtungate thĩ cia kũraya ndirĩ kĩndũ gĩkũhingĩrĩria nĩ gũkorwo ndariĩ ta karuoya gutire migiko one mwe ikugia thabari ni iyo na muthenya wa muthire ngai ni ahingire ngai ni akumburire ni anyumburire akinyumbura kau wothe ndi guko wow ugo cigo cia kanu waku na iri hinya muno njire mundu urerorera murata ni ndikugweta andu ni aingi muno by the way ni aingi tondu ni hekugia andu mekuga ii ndungingweta ki no inyuothe muthikagiriria nyimbo citu ngai amurathime muno na mwike wega ungijetha kuria mwena wa Facebook ni ndi page tagwo Dennis Degwa ungijetha hau ni ukunyona ona TikTok ugietha Dennis Degwa riu ndui mitambo yukite guka ni mingi ndungijaga ku yes riu ni twakena na ni twacokia ngatho ni tondu wa kamweke kau wakorwo wina kuguku gwitu na no to guthina mbere na kwaraniria ni twera mwiroreri hindu igi tugicamania tugakorwo twithini ugakorwo ikarige kinanda niguo ugike munya munya ogu niguo ni undu wa maundu maria mwathani egukorwo agikathutha uyu ni undu ucio ngugwitikire ni getha uthie maundu ni macio mangi na ni ri gutukire kiecio ya muthenya wa umuthi mwiroreri twakena ni tondu wa guthina mbere na gutwirorera turacokia ngatho na riu ngai witu akurathime ni tukugomana hindu iwe ngeni na Dennis ngai witu atuhe mahinda thayo wa Kristo Jesu ni gutwagutigira ukuigane na ngai witu akumenyerere thank you.